Todo nuna yutukurora atongoria cio todo nugo Waiguru ni abauga imo giko ndangigurwo no ukomborire riu ri ni gukomborwa kana ni kugurwa todo hindio aragia kimenereria akimenereria muruta deputy president ni toro korwo ambite hema thiini wa gicigo gatagati ga bururi Togo tukamurika maundu macio mothe na tugariurane no horo wigie fata wa ciama icio cia kiuteti ici nyingi muno makiria thiini wa gicigo gitu gatagati ga bururi kwina ciama nyingi muno na iria kuratuika atongoria mwa kiuteti ni maraihemberia no kureria mararegana nacio mweshimiwa Mwangi wa Kĩnjũrĩ ni tugwito ihita riu ri tugwito tutoingiri twakenyita ngoro gathungura ni tugukihuna tukorwo tukiurania fata wa ciama icio cia kiuteti muno makiria uteti wa gicigo gatagati ga bururi mutongoria wa bururi na majenero ma kuruta wira kana thaisi ni mundu na hake yes niona niona utadina wa data Wanjiku ni data mukenya ni unatigarite ta muthomi wa mohoro riu na ngociria ona Wanjiku hari ikarite ararera guo kaigatirire reke tukirorere riu gitama giki tondu ni kirarigithia umuthe tuokera ukaigua urucio gukario ngani agakira kuria mwena uria koguo toguo wauga gatagati ka mweri wa kanana na Dithemba ni gukona maundu maingi muno gwiciria riu maundu magukiiga wega kuma Januari tutikioi tugukimenya ni atia tugikorwo tugikatia tukimenya uria guthii ni mugutwira na mwirori wa Kameme TV ririkana ona ni cikihanda thaa 2 na ndagika iguru ni tugukorwo tugikinyitanira na Reverend Kathy Kiuna umuthe tukwaria ciigie kihiko na maundu maingi muno makiria na muno mogwati maria kana twitaga na githungu red flags wonaga ndogo ikianjia gwituma ukona ucio ni ekogwo kaingi ukaignore kana ukauga hihi ni ari garurira na maundu maya magacoka magagithii uguo magacungirira thiini wa ihiko magakorwo makirehe maundu maingi muno makiria koguo nyitanira na ithwe tugukona ndereti njega muno makiria kuguthi na mbere na guikara thiini wa mutambo kihumo yake ni gukorwo ikunegeria shekeri otoguo ndakuririkania ciringi 150 gutiga moko-ini mega muno gwira niwe Minister of Finance guku gwitu thutire nayo ri no okuite mbeca ciothe ena ciringi 150 gukunegereria na rio kuingira thiini wa thimu yaku uguthi haria thiini wa M-Pesa wathi haria thiini wa M-Pesa ri ndugikire paybill ino ya 7716393 wetu account name andika kiugo pata na wigithie ciringi ciaku 100 na wigithie rimwe meri kana matatu mugikoigaga kugeria no kuo kohota na mundu utakiri utahagathite ndegetiga kuhanda koguo ri ndugikio guo nigetha ukorwo wina kanya kaugo tukunegeria ciringi 150 na ni undu ogwo nekenjitikirie kihumo o emwaro matuterethe na ngatha tukorwo tugikimenya utetiri ugiikaire atia ni thiini wa Kameme TV tafarira tingi ni yari kiratha thii na mbere na kunyitanira na ithue kenegererie kihumo wa maina mwanya uyu athii na mbere na gututwarithia na mbere. Oh yes, gatho cia mwanya thegio otoguo wakorwo gikirwo ni nonsense hatire kuria maregu ni uhoro bigie kuingirira ndereti na tugukorwo tukiingira thiini wa ndereti imwe kwa imwe na no ukorwo wina kanya ga ukorwo ugicangiroro na gwiraga ndingigutigana thutha goka ni uhoro bigie guikia muhwa waku iguru rigie maundu maria tugukorwo tugikiaririria umuthi ni maundu manatuhutia muno makiria tukimurika uhoro bigie mieri iria itigarite mbere ya tukinyite thiini wa githurano gya 2022 turari horo bigie thi wa mieri ta 10 kana kahinda ka mieri ta 10 no tukiaragiriria maundu maya mothe ri no nguria atiriri urona maundu marathia atia nigetha tukiaranirie na njugaga ni kwendana no tigugitua cira urona gugithia atia thameno ya teti muthenya wa ira governor wa county ya Kirinyaga Mobi Waiguru ni arakorirwo akiuga cigana ni cigana na akiuga riu thutha wa guikara thi na kumatha ugi muingi muno makiria ni aronira haria hagireire riu turani atiriri maundu maya hari kuringana na beri uramayukia na njira ihana atia uramayukia na njira ihana atia tugukorwo twina ageni aitu rucini rwa muthe tugukorwo tugithaka rugano ruu na nigetha tukorwo tugikirwaririria ketukebe tukirwa mukira na nigetha thutha ucio rukorwo rugitutongoria thiini wa ndereti-ini itu rucini ruru rwa umuthi na wikie muhwa waku
Muthia thutha wa kumairiria kwa ihinda na gutiga andu aingi makirigwo murugamo wa gavana wa Kirinyaga Waiguru wigie kiama kiria akahuthira gutetera giturwa giake githurano-ini kinene giukite. Riu ciuria icio ni cikinyitio muthia thutha wake kuhumbwo ngofia ya kiama kia UDA ni munini wa President William Ruto. Sisi leo tulikuwa tumekuja hapa kufanya tu kitu moja na ni kuvuka. You have said you have been waiting for this moment. I have also told you, even on this other side, we have also been waiting for this moment. Because we all knew it is going to happen. When was the problem? Na akiaria mucemanio-ini wa kumwamukira kiama-ini giki we na MCAs matanyihiire 25 kuma Kirinyaga, Waiguru augite ni arageire na ihinda ria kwaraniria na muingi wa kaunti no mbere ya gukinyaniria itua riria Ruto arigathiririe na kuritariria riria ushamba munene. Kiongozi ambaye anafikiria ati yeye ndio anaambia wananchi na sio wananchi wanamwambia, huyo ni kiongozi ambaye anaweza jipata mahali ambapo unakuwa mtu irrelevant. Many people would rather make peace with mediocrity rather than be bold and make the decision that will shape the future. Kihiri kia atongoria kiama kia UDA mauma mucemanio-ini uyu kwamukira Waiguru no gutira kwa murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Wangui wa Grace igongona-ini riri ni gucorire mbica njega ya uteti muhiu uria utanyitwo kurumirira gukiringithanio na ati Wangui akoretwo ari murumiriri wa hakuhi wa Ruto kwa ihinda iraya na akoretwo akinyotera kuhitahitanira giturwa kia ugavana na tigiti wa UDA na uguo ngumuthurano hiyo igitanyo ithurano-ini cia wamurani. The people are the ones who tell you. They decide who they are going to elect very early in advance. You don't hear them saying they are not going to elect you and you still insist that you're going utaanguka. Mundu aretikia na ni aramenya kabisa andu makirinya menake nioke tumenyane katika kinyang'anyiro giki kia andu kia UDA. Mbere ya muthi wa mashujaa gutafanio kaunti-ini ya Kirinyaga, uteti gatagati ka atongoria ya eri ni uranjiriirie kwiyumiria na makiria riria Wangui mageire na ngwataniro ya kiuteti na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Dr. Karanja Kibicho na Waiguru ni aronekanaga kuigwo keheri-ini mehaririria-ini matiganite. Muthi wa mashujaa Ruto ni onekanire kwamukirwo na njira njega riria aheirwo kanya ga kwaria. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Na Waiguru akiuga ati giki kiari kionereria gia ati kiama kia UDA ni gitikirikite kaunti-ini no. Anybody who had any doubts of where that ground of Kirinyaga was, anyone, they had it for themselves. We could see, we could feel the people of Kirinyaga were saying, we want to build the team that we know. Mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua nake nianireire mito ya kuhitahitanira giturwa kia ugavana Kirinyaga na riu ndurumeni ciothe cikierekerio kaunti-ini no kuona uria atumia maguthukania kiuteti. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri. Oh yes, thank you muno makire Kimani wa Gujiri. Oscar ni iba yako iwa wa mwere. Thank you muno makiria ni rugano ruria ruratutemera kanya kana gacira ka dereti iria tugukorwo twinayo muthenya wa umuthi. Orege nguririkania tugukorwo twina mwecimi wa Beth Nyawira kuma kore county ya Nyeri. Tugukorwo tugikiaria cigi uteti uyu hiuhitie ngwatiro na jirani ne muno makiria tukiurania maundu maikarite atia. Oroho ni tugukorwo twina Wangui Ng'ang'a uyu nake ni vice chair thini wa kiama gia TSP. Maundu maikarite TSP no handite wega maundu maikarite atia ihoro wigie uteti wa 2022 ukihana atia tugo tukiria maundu macio mothe noguo nae ngunegererie kanya nigetha tuko tugikiaraniria kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter ni @Kameme TV Kenya. Woni waku na woni wakwa woni tukihuranagirwo ntondo wetamana miario ti wetamana banga na yakinora muno ndaiga ni no rudina kiga uthio wa ero kahio
ati ningi wambiririe guthinja avana karibuni sana Munyitio gä nigetha tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria tũgĩcira igũrũ rĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩgĩthiĩ na mbere na ngwambĩrĩria nawe Wangũi nigetha ngũnengererie kanya nigetha ũkĩgeithie mwĩrori na ũgĩtwĩre kuma kwĩrĩga na matukũ marĩa twĩrĩgaine ũkoretwo atĩa nĩ thengiũ mũno nĩ kũhe kanya gaka gũka kũmũcerera oro rĩngĩ ndĩtaha marĩtwa ndĩretwo Wangũi Ng'ang'a ni vice chair wa kĩama gĩa TSP kĩrĩa gĩkoretwo na party leader witũ Mwangi Kĩũnjũri. At the same time, the aspirant ya gĩtĩ kĩa Nairobi Women Rep gũka 2022. Nĩ ndamũgeithia mũno rũcinĩ rũrũ mwĩroreri na ndamwĩra tafadhali ũrĩa ũtoete kura athiĩ register atuĩke mũndũ wa kũhoya gũkanahota gũikia kura tondũ kura yako ndio nguvu yako. Ndũkanerorere uge atĩ nĩ andũ maragũthurĩire ũgethurĩra atongoria arĩa meigĩte kĩng'ang'a-inĩ thaa ici nĩ ũratuona nĩ ũrona ũrĩa maũndũ marathiĩ mwanjĩrĩrie gwĩthomera mũtongoria mwega na mũtongoria ũrĩa mũtakwenda tondũ mĩaka ĩgũkorwo ĩtano toguo mũndũ rĩ nĩ anjĩrĩrie kũrora pole pole wĩrorere ũrĩa gĩũthi andũ marathaka nigetha mũthenya ũcio wakinya rĩ ũgakorwo ũkĩmake a good decision. At the same time nĩ ngwenda njuge andũ mathiĩ na mbere kwĩcunga mũno korona ĩrĩ okuo andũ nĩ makoretwo magĩte andũ aingĩ mũno loved ones andũ mendete na ndũngĩenda gũkorwo atĩ wĩ kahinda-inĩ gaka ũgĩkorwo atĩ nĩ ũkũhota nĩ ũgũkorwo ũkĩnyita mũrimũ ũcio wa corona. Toguo wĩrore mũno ona mũno kwanja wanjĩrĩrie we nawe nigetha ona ndũgakĩgwatie arĩa angĩ ũgekĩra mask ũgasanitize ũgethamba moko na mũgatiga gũthiĩ kũndũ andũ maingĩhĩte mũno nigetha andũ makorwo magĩka atĩa makĩgithia mũrimũ ũyũ wa corona. Nĩ ndamũgeithia mũno na nĩ thengio. Karibu sana. Thengio mũno makĩria. Mheshimiwa Nyawĩra, rĩtwa Nyawĩra ngariumĩte horo wĩgiĩ mũndũ ũringaga wĩra biũ. Niĩ ndatiga mbura nene mũno. Kũu mbura yanjirie o ũtukũ wa thaa ithano na yakĩa kĩndũ thaa kenda ona ngĩũka ndiĩgũkĩte. Koguo no tuge tũrĩ arathime Nyĩrĩ na tondũ Nyĩrĩ tuga nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtanarĩ nĩkĩo mwene Nyaga nake atũririkanaga agatũrorera mahiũ maitũ agatũrorera aikari a Nyĩrĩ kũu thayũ nĩ mũingĩ na ũkũria wa gũthiĩ na mbere ũrĩ o igũrũ tondũ Nyĩrĩ nĩ ĩkoretwo ĩ namba njega thĩinĩ wa ũhũthĩri wa mbeca cia county government na no njuge ngeithie eroreri arĩa marendorera haha Kameme TV na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ kwanyu nĩguo hote gũka tũtelete na inyuĩ na twanĩrie na andũ a gũkũ gwitũ bũrũri wothe na kũrĩa mũno mwena wa Nyĩrĩ. Thengio. Karibu sana. Asante. Aya tukĩingĩra thĩinĩ wa ndereti hena rũgano twakorwo tũkĩamũkĩra hau rwĩgiĩ thama ya ateti mũno makĩria tũkĩrongoreria governor county ya Kirinyaga nĩ akorirwo agĩgĩthiĩ kũrĩa Kereni mũthenya wa ira na rĩngĩ kũnengereria kanya ka ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku kumana na riboti ĩyo na igũrũ rĩgiĩ maũndũ macio marekĩkire mũthenya wa ira. Ndĩ mũtumia ũtongoria-inĩ nĩ ngwenda kuga kaũndũ kamwe very fundamental. Mũtumia ũcio ũrĩa arekire ũcio nĩ ũndũ wĩna a lot of bravery tondũ ti andũ aingĩ mũno maroneka magĩthiĩ harĩa kĩng'ang'a-inĩ kuga niĩ nĩ ndathama gũthiĩ mwena ũyũ no atĩ ti kuga atĩ mwena ũcio athiĩ nĩguo nĩho tũrĩ no ũrĩa ngwenda kuga mũtumia kũrũgama kũ make decision ĩteyo ũcio nĩ ũndũ waikia atumia mbere mũno nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tuoneka no tũrũgame na tũka make a decision iria ona arũme arĩa me thirikari-inĩ mareka. Ũndũ wa kerĩ no nyende kuga ũũ thaa ici andũ matigakorwo marathama ciama mũno matakũrora kũrĩa marathiĩ ũtongoria ũrĩa ũrĩ kuo mũno mararora hao tondũ nĩ tũgũkorwo rĩu ningĩ ciama ikĩaga mwerekeo ikĩaga agenda kaba mũndũ akorwo arauma harĩa arĩ agĩthiĩ kũrĩa kũngĩ agĩtĩkagia policy na agenda ya kĩama kĩu nĩcio igũkorwo ciĩ njega gũtongoria bũrũri ũyũ. Reke tũkorwo ciama tũraikara na principles ciama ikorwo andũ mathondekete ciama not just as a vessel but to get to positions no ikorwo atĩ mũndũ ũrũgamĩte kĩama-inĩ kĩu tondũ nĩ ũretĩkia ũtongoria wa kĩama nĩ tondũ tũngĩthiĩ na mbere andũ mũndũ kũrũga haha ona haha tiramũbaa ũgathiĩ harĩa ona harĩa nĩ tũkũ lose a meaning na purpose ya kĩama.
thegio muno wakia tugo tukigira thini wa ndereti yo makiria tukurikira muno ni tondu ni horo wigi riu ni Wanjiku na ateti ugo ni gukora gyo kaugithie mweshimiwa woni waku ni uri kuiguru rigi ndeto yo woni wakwa ni muhuthu nyambe njuge ati ugo mweshimiwa Waiguru aratire itua ria kuma kiama kia Jubilee na officially arathi kiama kia UDA ni ndiramira like a survival tactic tondu thini woteti no nginya wambe urore haria mbere na urore ati we interest ciaku ri niguo kinye ikinya riu ringi urenda ri ni ho batie guthie koguo ni basically ndawoire tari njira ya gutobora uteti na tuthiete itwika na gwiciria haria ikarire thi arake mathia ringi ushauri wa andu angi marakimwirire ringi mwena ucio kiriri wahota gwakorwo ugitigwo na thutha tugithie itwika no kiuria ni atiriri tugira yuria niki kiratumite akorwo ati mwena uri ari ni arugire ti kwa andu ake mari mwena uyu guku atigitwo ri niki giatumire andu momwe makimutiga kure na andu magigikorwo ningi agithie mauge mari mwena uri ngi ni gwicoka ningi ungigicoka koguo ri mweta muteti ni tukwenda tugie na njira ona tugithikagiriria andu itu tondu nio magikoragwo the mena hinyo uria muingi muno tukuga absolute power belongs to the people no na weta muteti na mutongoria muno ni ukoragwo uhetwo hinyo ucio ni mwathani tondu tongoria uma na iguru wa kuonereria andu njira iria yagirire koguo thondekera andu njira moni uria kwagirire na ni kaba ungirugama we wika na kihoto uria kwagirire ukira guthie na ruhuho kuria rurathi tondu kuri undu ungigikorwo ningi ati umuthi wina ukorwo ucio na guku woneke we riu haha niwe wihete kipaumbele ti andu rahe kipaumbele na ni turenda atumia tuheane leadership tofauti ni tukweto tukiona miaka-ini wengi koretwo iriho tondu athuri ni maturite magithamaga ciama ici magathi ciama ici ingi na ndikorwo wekire news nene uguo no mutumia tondu ithu tukoi ona kwa tutiheagwo iti ici nene ni tukorwo twitikitio kuma kirikaniro-ini nitwaheirwo hinya na hinya ucio niguo tukorwo ukihota gucokaniriria koguo mutumia make decision nginya thiini wa mucii affectaga andu othe na nikio na ni araheo special attention ati ni araumire haha arathi haha tukamire ko horo wigie atongoria ria twinao arige kwi mundu ungienda kumenya atiriri okay mutongoria ni wagirwo kuheana direction kana katakati ka mutongoria na Wanjiku haria ri no wagirwo gukorwo akiheo direction maundu haha makoragwo memeri ugikorwo ni undu tukwandiriria kwandiriria uhoro wa ciama ni gwiciria mutongoria niwe wagirirwo tondu ndwagirirwo muno gukorwo wi kiama-ini na ndui urugamite na kiama kiu niki nie ndi vice chair wa TSP ni njui kiria kiama gitu kirugamirire na kiu nikio kia mbere muno jagirirwo gukorwo ngiruta andu nigetha andu makaigua uria ndiramera kiama giki ri kiingira utongoria-ini ri niguo turikanire tukurutira andu ake a Kenya wira toguo muno niguo ndirarigwo tiriri angikorwo we mutongoria andu aku ni mauma magutiga mathie kundu kungi na guku gwaku ndurahota kwendia uria witikitie no uria witikitie niguo wega wa andu aku ri meaning ni kuronekana ona ya agenda yaku ndiri it's not focused tondu wagirirwo gukorwo wi mutongoria ukamenya guku turauga okorwo ni uhoro wa macani ni tukurora andu okorwo ni uhoro wa mucere ni tukurora andu okorwo ni mathibitari ni tukurora andu no angikorwo urauma guku kaiga andu aku mathire kuria na nduonete mbere kuria nikuo kwina maundu maria mangiteithia andu aku ri hau hena kasoro hau hena kasoro however no kugaga only a fool does not change their minds no ukorwo ni wikarite haha ugacoka ukona kuria kungiri aka nikuo kunyitiriire muno andu ni tukwenda turore muno na twicirie na tumenye atongoria turaruga ciama niki ndi wa Ngui wa Ng'ang'a ingitwa kuma TSP umuthiri ingithie kiama kingi ni undu wa interest cia kwai kana ni undu wa interest cia andu aria go serve toguo tukorwo twina very strict agenda tukimenyaga niki tureka angikorwo mwena waku ni wona ni wahetie ungirauga tiriri ndauma kiama giki ni undu maundu uria mareka ri ndiona magithie wega nikio ndathi kiama giki kingi ni undu ngicoka uge andu aria ingi wona me mwena uyu meaning kiri urendagia teneri was not valid yes
Egyo leke netuguthina mbere na gugitera tanga iguru rigie ndeto ino ni tondu riu no nginya tugerie na thio gitauko ateti tugena hedi atwina inywe ni getha tukage kumumenya ro njire mwe kana ri igi ni tondu mwatwira mwikaro uguo riu ninge mwacora ninge mwona mwena uria tukorwo tukiurania ndeto ino yothe ninge miario ria ikoretwo ikiario ni ateti uhoro wigie kurumaniriria miario yaku no uhoro wigie kurugama na murugomo waku ta mutongoria no mbere ya tuthiete mweshimiwa reke nyambe ngumenyithia ati ndina 150 mbeca baribari tugukorwo tukenengereria muhotani witu wa keri wa mbere ni amba kukunjurirwo ni non-sizi ugwika atia thimu-ini yaku thiari happy bill number wikire 771 6393 771 6393 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 ni ngukune 150 pay bill number 771 6393 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 na ni ngukune ciringi 150 tukiinikiriria ithaa riri orohoreke gumenyithia cigie Ginland Housing Development Company Limited aria mena project njeru kuria mwena wa Juja Farm British ya 50 by 100 marakwenderia thogora wa 650 kwina mweke wa kuriha na njira ya kahora kana installment kona Ginland ni makunyitithanitie na bengi ya Equity kana marakunyitithania na bengi ya Equity niguo korwo kiheo gombo irio ririhaga na njira ya kahora no facility munene uguo ni kuga ati uririhaga na ciringi 15,000 oro mweri uguo ni kuga ugukorwo githie na mbere na gukuria project yaku kana brot yaku o ukirihaga utari na stress. Brot ici cie kundu gukurita muno kwina mai kwina thitima kwina mathukuru kwina vara na no kurathie na mbere na gukurio makiria ni tondu wa kwaraniria nao umenyere gukiona brot ici ukumahurira thimu kwetukira 0742 819000 0742 819000 kana uthi wa vicisha ukuria githura ikia 44 Waiguru Alexo Petrol Station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 Ginland Housing Development Company Limited where plot all affordable anina Ginland nigetha ukorwo kigwatira broti njega muno makirio takerira matuko-ini maku turathie na mbere na gukiaraniria turarunga cigie uteti tukimurika cigie thama ya ateti uria makoretwo magithama kuma kiama kimwe nginya kiria kingi kuma mutito umwe nginya uria ungi no maroiga we Wanjiku niwe uramera ngoro yaku ati guku koguo riu hatire no ndungi no nginya makume thutha mweshimiwa tukimurika miario tere kuretwo ikiario ni atongoria hau kabere nona gatongoria maruga making'ang'aini na makamenereria mundu muna na njira nene muno makiri ni tondu wa ringi mirugamo ya mundu ucio kwa ihinda riu tukimurika oro igie governor Anne Waiguru kumuthenya ona una kiria kirorera mundu gwetwo deputy president njira nene muno makiria na akimwira mugikuyu ndangiguru no akomborirwo niguo riu karigatiriri ni gukomborwo thaicikani kugura aha Kenya bejugi undu umwe uteti-ini ri tugaga ici ni nugu o iria no mitu iracenjia na ici ngari no iria ciateire amaguka maitu bara na muteti umuthi no gyo rucieri cuku tondu ndakwira kindu kiria mekaga ni survival tactic ugikarora muno mundu urauma haha agathi haha ri na ndireyuria kiria kiratuma akorwo agithie wika ni weti andu maramwira ni tuthie ni urakora andu kuria mathire handu hau hena kasoro nene muno na hena undu wa kuonania ati mutongoria ucio hena gap nene muno kati ya leadership yake na andu aria atongoragia tondu agithurwo ri ni kuga mari kimwe na andu ake no ngikororoko gatu ati riu ati ni gwacokire ugikora andu ni marenda mwena uria koguo ni watigitwo na guku ri ni kuonania ni hagire na gap nene muno na kiremo ni kume bleach na ni kuga utongoria wake ndukenetie andu koguo na mwena uria wathire you are not guaranteed tondu andu tikuria mamenete tondu matiagithurite ati kiama andu mathura mundu Wanjiku wa Kenya ni ohigire ona no uke kuri andu mathurite mari independent na mari okuo koguo agiko wathuritwo wina kiama strong na coke uge Wanjiku ni agutigire riu ari kuria ni urafuata ri ni kuonania utongoria waku niguo takinyanirie ikiro iria Wanjiku expectaga kuma kuriwe koguo ona ugithi kuria mariri makuga uguo uramatongoririe kuria ri no ukumatongoria ki guku and it be not a wonder wone ati andu mundu ena kiama strong na ndakarikia next election wakorwo kwihuire madoa andu ni mahanyuke kuri wethe maguthie Wanjiku alitare ndongi muhenia ni muge muno ni muthomu na this generation ituri we are the majority koguo arikaria maitu na aguka aria mokaga makerwo
uguo mundu ko igwate ni wathurwo riu tio marikuo ni ithuĩ tũrĩ kuo ni ithuĩ mũtingĩtũhenia ndokuratuka atongoria mararora thaa ici kuria kwina kihukanio kuria kuroneka ata kwina kihukanio kinene na nikio nginya Waiguru akinyira andu ati akauga ati agathi akoria andu ati murenda mwena uriku na roigo na kuria Kirinyaga ni athikiriria muno ati aki observe uguo akigwo ria andu maraugiriria akionanga mwena uyu niguo raria ni mundu ni agũikara thi ukarigwo tiriri mutumia uyu na ni mwega muno na ni tumwendete ni governor hagigakinya andu mathire na kuria na ndoi mathire riri kai we mutongoria ri amaroragia nako kai kuria maroragia ri we atetikitie niguo wega gukorwo ekuo riu ri akora mutumia uri ungi arutite wira akarehe andu a Kirinyaga goka kiama-ini kia UDA ugacoka ugatuika John Kameme uke kuo muthi nomination umenye uria niwe watumirie andu meke atia niwe wamendeirie kiama kiriku niwe wamendeirie kiama kiu we uguka ri ndiuka we wa gukomborwo kana tutiuka uri wa kugurwo tondu riri we icio nocio ciugo ciaku watwirire toguo wathie ku ni undu kwina andu kana ni undu witikitie uria mutongoria William aratwarithia kiama giake angikorwo ni urari kiama-ini kingi ndirenda twire gitumi gia kuma kiama kiu no ndu ngiuga ni tondu kuria nikuo kwina wingi wa andu uga kiama giki gitu ri kiraga wingi wa andu ni undu wa riri ona nona no ndu ngikora andu mathondekete makaingira macinani na kiama kia UDA makathondeka andu magathondeka ground makaregister andu ni wonire hindi ya macinjo uria kwahianire munene wao wake amarugama akaugirwo ngemi urenda guthie kundu guthondeke we mutongoria thondeka haria uri nturia nime thondeka haria uri nigetha riri twitikio nawe ri utongoria waku ri ukinyite ha wina andu igana na nie ngirora ngona mundu uyu guthie kiama giki kingi ndanauka ku benefit dia andu acio it is not a card ya kurehe andu ni ndirona ni ya kuruta tondu angikorwo ndunoka na andu ri wakora aria mari kuo ri what value addition ni urongerera kiama-ini kiu MCA aya ri tibi urathire na MCAs aya they had decided they are going to go to ungithikiriria speech ya governor arauga tiriri thikiriria andu akwa ndona mwena uria mari na ni ndauga thie mwena ucio ti uru guthikiriria wananchi waku no maregete gukuigua nikina niwe governor mbere yo maregete guguthikiriria mbere yo ni tondu hena leadership quality cia kuitari njega wakora mutumia uri ungi arutite wira nginya ground ekirite rafa woka kuririra ki dara wene asa hau hatiroka wega na tukirora mheshimiwa thiini wa kiama kia Jubilee kiria mukoretwo utongoria-ini nakio niki gikoretwo gikiria kiria kingi na niki kirakorwo gicungiriria thama taici ni wira uremetwo kiama kia Jubilee kia ni kurutai kana niki kurikana na moni maku niki gikoretwo githie na mbere kindu kia mbere twambe tuge katiba itu ya Kenya ni tuhete freedom of association ati no wigire kiama kiria giothe ukwenda utari mundu gukuria kiuria na nginyona governor Waiguru ithuĩ ni turamuhorie tondu ena wiyathi ucio kuringana na katiba no na gutari uguo ri kiama gitu kia Jubilee na niona andu kuria gwitu Nyeri manjitanya wira wa Jubilee tondu ndari umwe aria mahurire kiama kia Jubilee ndefe biũ no tuge ni gikoretwo gikira leadership kuri kaundu gikoretwo gikiaga wa kunyitithania atongoria othe hamwe niguo mundu ndakaigwe ta atigitwo na nja kana igwe ta kiama giki tagitakamuteithia gukinya na hau mbere no na mukero ati mwiko ugiria ati gwetera ati kuinaina tutirathurana rucio no yo ri gitiini niguo gukinya handu nginya mbunge cibunjwo ko ni marakinyira handu meterere nginya mbunge cibunjwo niguo tukione ati riri it is not out of greediness tondu na ithu turi Jubilee tutie turauma kuo no tukakuratuka ati mwe on your marks ati ona ukinyetio ugo wi maruini ukigeria turi kwa Jubilee kuri wira uria twaheirwo utungatira muingi no ngiona mundu ri wajiti wika ati nginya ni ajiti ri gwika mathabu na kauma ciama na kajia thaisi ungirwo ni kiama tondu tuguthurite na kiama ri na ni wakiuma ni wathino ni wandikiria official wehere officiri no ile hau ni hagia na gathina tondu umenye riu thaisi hari na tumiri tutigarite almost 9 months etigarite ati mundu agigia mwana thaisi mwana ucio ni agakorwo aciaritwo we nae no wahanyuka
kiama kia Jubilee kigwata muthike njira Nyawira tondu nwauma ari ndugithie na hau kiama kiu kingi gukuhe nomination twenda kuhe mundu wa kiama gitu tondu gitiki ni rightfully ours. Nona ni ndathukia wira uria fati uko ngitungitira ayuthi a Nyeri. Ni undu wa greediness yakwa. Tondu tikuga atiriri nderitwo ndakinya haha ngauma. Iyo tiguo iro ya ni ndasainire. Koguo mundu afati kuruta wira nginya ndagika ya mwisho. No ayarona makirugaruga ati nginya ni manjire kuga kiama ni gikuite gigakuona kina structure full. Mundu arauga guo niki tondu ni araigwa atiriri we ethukio guo andu aria opponents na ground kuria mokite na iciama ici ingi andu acio nginya ndangionwo na mbeitha tukana inya. Koguo akona atiriri niti ni ngagwa haha giconoko reke thingarwe na aria kuri uguo mathondekire nyumba iria mathondekire nyingirire backdoor murango wa thutha thi haraganie kure ici tukaeka atia tugacigayana. No makariganirwo atiriri aiko we mutongoria wi giti-ini na wina hinya na andu ni marakweherera ri ni kuguthie makuigwe kuguroka kiama-ini kieru ri ku niko maguthikiriria. Amenye mutongoria wikarite giti-ini ni akoragwo ena office ararani koguo ena hinya wa ku influence maundu ena hinya wa ku make decisions na project cingituma andu mamwende. Agikorwo ndungihota kuhuthira hinya ucio ri ati ni ndathire ngituge ni Nyawira ni heiro ira gutungata yuthi ya Nyeri ndingihota kuhituka nginya street-ini ri ni ura yuthi marakarire nini ri iti ukonania thina ti kiama thina nini. Koguo na kuria guothe twatinde tugithie andu matige kuga ati Jubilee ati ndiri hamwe Jubilee iri hamwe na mutongoria witu ari oho na aria kenda kuga kiama kiu ni giathira ni agatwira ntugathi no tuga murathie kuria mukungite ni tondu atahago iga uhoro gi survival ya kindu kia mbere tambe tutikanirie atiriri mwena wa UDA togeti ni deputy president ri no igora ndamwita the deputy president tondu iyo no officially aholdete thaici na aholdete na kiama giake kia Jubilee. So at some point everybody ri ari murata wa deputy president ta murutithania wa wira na president. Itona ko atukanirwo netwo kamuhiuko na ku mwena ucio. Uno imo nake mutongoria wa bururi agiuka atwite ni tukira gugithi aturi atongoria county andu na ithu tukiri atongoria mega tuna ni twagia mugambo kaigwika ri koguo mutongoria ini wa national agiuka Nyeri auga ni ndirika thi na atongoria a Nyeri ri ni ta Nyawira njugaga atiriri mundu ndaregaga mwito urega akiria weka atia wetirwo thikiriria mundu wothe uthikiriria ati arenda kuga no kiuma hau ri uhote guthura ngano na ki na thawani. Ni gwenda gusisitiza kaundu Nyawira uga na njugio mutongoria witu president ni tumwendete muno no kiama haria kia Jubilee gikinyete Nyawira ri gwiciria ni gwitikirana ni gikuo na gitumi ndigũka haha njuge uria uragite kiama no angikorwo atongoria ni waya ri marauma magathie makauga tuona andu na guku ri na kuri uri nduraria ukauga twi kiama kia Jubilee the governor ndutire andu ona nona na nikio kiama giki gwiciria ngurugama nakio ni tondu ni muonete wira uria twikite atia tumurutire twi kiama-ini kia Jubilee. Ngenda kuga ndungikorwo mutongoria ungi ni arauma nanja we wi governor ukaremwo kwira andu aku na ciiko gutire kindu kiega ta incumbent mundu uria wikarire giti tondu tari uta Wangui wa Ng'ang'a ona ingienda gwika undu Nairobi ri ndire na resources toguo ri ngukorwo ngienderia andu hope no uria wikarire ho ri ni aguka kamera tiriri haha atumia ri rekei ndimwikire table banking haha atumia ri rekei ndimuteithie na mai kuria mutari na mai haha atumia ri mathibitari manyu ri ni ngwaria na governor the women rep ni ngwaria na governor make sure ona maternity cianyu ni ithondeketwo uria ciagirire macio ni already ni maundu Uhuru Muigai wa Kenyatta ekirite makwenda mutongoria uria uri giti-ini kumasukuma nigetha meke atia mahinge toguo ndirenda kuria atiriri angikorwo Jubilee andu ni marauma ri ina kasoro na ndire na kasoro gikiama ina kasoro aria methiini nio mena ki aria maikarire ite as individual toguo na mundu ucio ngiuma kou athie kundu kungi umenye no uri omwe Kameme no iri emwe yatiga yathukia ku yathukia kuria athie akore kuria kwagirite tondu ndunginjira ni muikarire tondu aya othe maikarire ite thaici na turaria na example ya governor aikarire giti uguo ndigwiciria he mundu agirirwo gukorwo akimunyegenyura hari ari andu othe nio magirirwo gukorwo makimufuata tondu niwe ugwika ciiko iria Wanjiku arenda
Wanjiku arenda bara ena budget ya WDF ya MCAs ni aguthondeka bara. Wanjiku arenda healthcare agathie thibitari cia Kirinyaga akarora uria kwagirire. Wanjiku arenda guikara kwao kwina mai. Wanjiku arenda thitima. Maundu macio mothe governor ni agugirirwo gukorwo na mundu ucio ni agukorwo akimuigua. No ndungiuga mundu uyu ni athamire ambite guthama kuma gwaku ni undu wake cause you did not deliver. Toguo ngetikia ngeciria atiri wona mundu akiuma kiama-ini especially mundu muthure amba wiyurie arauma kiama-ini kiu ni undu wake ni aremetwo ni kuruta wira. Na nyongerere kaundu kamwe tukiuga kiama kia Jubilee ni gikuri umenya kiama ti nyumba kiria kiharia pagani nyumba ti structure tio kiama ni andu na andu ama kwa mafomete kiama kiuri aigia oni ateti koguo tugiuga Jubilee ni ikuite no tugire kiuteti ni ateti aria mafomete Jubilee makwite. So wabe wetikire mwenye atiriri ni ndita mutongoria ri ni nyambite gukua giuteti tondu korwo roho waku we alive wote tiri mugicokaneirie nyumba yo mukamenyitirira na ikahota kwaria na mugambo umwe. Number 2 ungikona mutongoria urorira thina ucio ti mutongoria. Mutongoria ni kuheanaga solution. Hindi ciothe ona kuria gwitu Nyeri mathina maria mari kuo tondu mathina matikiagaga tutiri twameherera tumafacaga head on tukauga atiriri kama ni mbaya ni mbaya kama hii chama yetu ni rathie thi tumenye kirathie thi niki turafatara gwika haha ni hafati kunyitirirwo no hindiria wonania a sign of a coward na digwiciria iyo niyo mfano tufati uko tukiheana ku kuri andu itu mafatara kuona atongoria strong mafatara kuheo hope tondu ndu makuite ngoro ni maundu makwete magithi na mbere ndikuga ujiri ati thaici andu mararira ni undu wa kaundu fulani bweni wora ariho miaka 5 tukurihaga magiri magana macio mothe twakuhe resources twakuhe nginya na resources cia andu ta United Nations toni mayuka makanyitana na counties no ukaremwo ni kuruta wira no ugatirwa ati ni kiama kirari kiuru ndu kiama tikiuka kuruta wira ku niwe koguo ni kuonania atiriri you have failed as a leader na ndenda muno point yo igire mutongoria a fail ni atige guthi kwihitha ciama-ini ingi ni atige guthi akiuga kiama kia Jubilee ni kiuru tondu kirio na andu mario ku and they strongly believe in it and they believe it is the best party. So we waigua no ground yaku ni yathirari tiga guka ukiuraga andu ari angi tiga guthi ukiendagia giku kuri ciama ithu turikuta kiama kia Jubilee na tuwikara nakio ginya ndeka ya mwisho na mutongoria itu Uhuru Muigai wa Kenyatta ni tumunyitiriire na tukuikara toria Musa aikaraga na ciana cia Israeli athi mahoya-ini Musa ni aga moko iguru akanoga na moko macoka thi makahotwo no ciana cia Israeli cia nutirio guo ri cia munyitagirira moko niguo matikahotwo bara-ini no agikorwo handu ha kunyitira moko ni kurorora ri we na thu itu tofauti iriku na niola president na ma general taru hindi ya campaign iria ciikagwo 2017 magithiruka na gukunginya mutongoria wa bururi mena DP mogaga tuthurire ithuti nigetha ngona andu akuruta wira nao ni urota kwina ma general makuigana makunyitira mutongoria wa bururi kana on his own marikuo no kiria mekaga ri aingi ao tianegeni metagwo silent workers na niyo wonaga ati kuri hindi guka kiruhuho mugacoka mukarigwo kaimwa kiurari wa mafefe tondu wahora na ihenya uguo ona tada icio uguo ngirora ri debate area iri thaici na iri rari huta mwako mamuthiru ni tofauti kuta gutu kuria gwitu Mount Kenya na muno gwitu rware ni siasa cia gwitu niko ciri mwaki muno kuri handu tangiragwo etire mundu ta Raila Odinga ta mwako mamuthiru no muthu it is a debate ati no hetukire kuria Nyeri gakere jamania na anake aria maroga mahu a taxi ya mathai tuikare thi turanie guku ri kurathi atia ni ukuigwa magweta mundu uyu na uyu. So now it is a debate that is upcoming that shows kuri andu mararia matararagia marakirite na andu acio matiukaga road shows ini na microphone andu acio matithiaga social media kuria but they are the movers na by the time turakinya hari ugo mwisho ri hau niho makamenya atiriri tukana makio ni mato utonete ki utonete
nĩ gũcenjagia. Aya tukiongerera point wakorwo ogititiriria hena handu uga uhoro wigie tari we thaici no wetiria hope ni tondu ri na kigina wina kio gya kwira andu ni ngumwikira no tucuthiria ateti aria majority twina kwa hinde riri kiria marendia ni hope na marite-ini magatwira 2022 tukamwikira ni kirona nginya mutongore ngindare na hinya wa kuga ndimwikirio na nona haha ndi kuma thura you no konga konde independent ni tondu riu marenda kwenderia Wanjiku hope ni tondu manona tita kwega uguo koguo kaba ndemere ni ngamekira riu hau niho andu magirirwo guthoma muno na president witu Uhuru ni ndimwendete personally tondu ahingire matu na agithii na mbere kuruta wira wake nie tondu ndi mutongoria wa Nairobi nie ndi ndona maundu maria nyonete Nairobi ino mabara marathondekwo tuku ukiroka rucini ugakora andu marathi na guku iguru na gutire handu turarugamia wira witu na bara no irakwa mathibitari wathi maya me Nairobi ugakora kwina ndawa ugakora mathibitari tungirega kuga wega uria Uhuru arutite tutingikorwo turi andu ega na andu ingi muno ni makirite uhoro-ini ucio ngenda kuga tiriri gavana we gite-ini ndagirirwo gukorwo akiendia hope ena budget araneo ni arute wira ni atige gutwira uria aya angi matakuingira gutengerania nao kuria mari ciama ni arute wira wake mabuate uria mutongoria areka MP we gite-ini ni arute na budget yake na CDF na angikorwo na ndari na CDF ni akuhota kulobi mawira kuma national government make sure mafarafara magwake ni mathondeke make sure mathibitari ni mathondeke matige kwanjiriria kuga tiriri tutikoragwo na budget as a member of parliament wina position ungihota kuingira kwa ministry wetie kindu tondu we mutongoria na minister uria wikuo CS uria wikuo ni aguguthikiriria PS uria wikuo ni aguguthikiriria toguo ri andu aya marenderia hope ri kaba Wangui wa ngendetie hope ri tondu ndikire gite-ini na mbeca iria ndikire nacio nini ri ndingikihota kwikira andu a Nairobi maundu no ndimerire agenda ciakwa na policy ciakwa ngenda kugo mundu wothe wi gite-ini tha ici ndagirirwo gukorwa akithie kuria nja kuhoya kura agirirwo gukorwa wabici yake arute wira andu mamukore mauge weri niwe tugucokia ni undu wa wira uria turute ni undu wa wira uria turutire gacoka ngaugo undu ungi giti giki kia Kirinyaga ni kiria ngia muno ni tondu riri atumia eri mathie kurwanira gitiri ndingienda hakorwo na kamwanya mundurume ungi oke atutunye giti giki I am an advocate for women na ni ndrona these two women are very strong women no rire mathi maikara space ine mweri mahota gukana tuika andu agwika atia akurekera mundurume ungi oke kana mwanaume mwingine oye giti kiu na korwo nie no njurio ingenda maiguanire tondu uri ukahotwo nomination ni ukuona ni agathi kiama-ini kingi na thi kiama-ini kingi gwatuika atia magayanie kura another man will come athie na giti kiu ni ndiraigwo gikingia muno na ringi ona nikio kiraheo kipaumbele tondu ni two very strong women na ni thina muingi muno gukorwo uyu angira ikarire Jubilee enderie kuu atigire uri ungi aikare UDA nigetha riri those two magagituika one of them ni akua giti because I am advocating mutumia oye giti handu ha gukorwo tukikwo nominations she's a nominated MCA na hope rita riri ni akurugama I was a nominated MCA 2017 ngirugama giti kia women rep tondu ni ndaigwite had been empowered tondu ite icio ni mani empower mundu gitigira mundu ungi nake aheo kanya kau ka nomination tugakorwo ati to avoid gukorwo atumia muno ni turaheo cia nomination na ithu tuingire kiwanja tutuike a guthurwo yes thank you ndera twatukiria hanini tugucokereria horo wigie atongoria megite-ini gutwe hope ni tondu tha ici niguo marathiuruka tha ici ona campaign rireko ni horo wigie hope tukamwikira wona na ni tugoro tukirora ikiro itiganite na uguo turathi na mbere na guteretanga tukimurika maundu megie uteti ni tondu we Wanjiku gwatuika we ni worera mundu aume athame ri uramwira athame athie kundu kuna ni tondu wa wira uria arutite kana ni tondu wa kuremwo ni kuruta wira na tondu ni agithama ni agithie muthito ucio wa mutumari ni unate gucenjia urenda mutongoria kuruta wira kana urenda kiama kana urenda kihukanio kire kirathie na mbere twaranirie tigo twashire no ni kwendana kegomenyithie cigie Farmhold Ventures Limited aria makurahira Masinga Meadows Phase 2 brought the kilomita imwe kuma Frofra Army cia 50 by 100 thogora ni ngirigana rimwe ikia deposit ya 50 icingire kwa ihinda ria mieri 6 kwina discount ni undu andu aria mari ha cash na aria maragura mege kudi
guthi kuona British no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na kwambia thaa 2 cia rucini transport ndukurihio na gya kuria wi murumbuie British kundu kuirigiirwo kwina thitima na nginya kwina mai no ngenda kwaranĩria nao no uthi wa wabici-inĩ ciao kuria Ruiru town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahurire thimu kwitukira 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33 Farmhold Ventures Limited guiding you to own araniria na ona nigetha ukorwo kigwatira broti njaga na thogora wa 1,100 tugicokereria turoka na muhotani wa 1,100 1,100 tugicokereria thimu-ini yaku M-Pesa paybill number wikile 771 6393 account ni mpata utume 1,100 guna 150 771 6393 account ni mpata 1,100 wihotanire 150 tugicokereria tuthie na mbere na ndereti. Kameme TV. So, it's just the two of us. Can't beat this. Beat this? Oh, hey. You can't beat the Champions League, Europa League, La Liga, Serie A, and the Premier League. All 380 matches of it, with its own dedicated Super Sport channel, my G. Get a HD decoder, dish kit, and 1 month of DSTV access for only 2,999 Kenyan shilling. This month, the Lotto Foundation is celebrating Mashujaa Wetu. Thank you for being our greatest ambassadors. We are thankful to all health workers for being there for Kenyans during the COVID pandemic. We thank everyone who has gone out of their way to help the vulnerable, the needy, the less fortunate in the society, and everyone who takes time to lend a helping hand. We thank all Lotto players for helping raise over 700 million shillings that has been used in various good causes across the country. You are our heroes. Lotto Foundation, changing lives. The meter starts again at 0. Fires across goal, Raheem Sterling's meter. Once again ni kwa hisani ya Tatua Tatu, na kwa hisani yako wewe kucheza Tatua Tatu kila wakati ambapo unacheza kuna asilimia fulani ambayo inakuja kusaidia. Siku ya leo kuna shule ya Dr. Agre ambao watakuwa wanapata modern kitchen. Hebu kama ucheki mambo makubwa jamani. Hii sasa, hii hapa ni store. Vyakula vikija vinatulia hapa. Hapa sasa ndio mambo yanafanyika sasa. Tayari inasikia something nice inaiva. Chakula ikiiva inachukuliwa pole pole inapelekwa katika hii hall ambayo imeshikana na state of the art kitchen. Yote haya ni kwa hisani ya CDF ya Starehe ikishirikiana na Tatua Tatu. Jemo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja. Alafu ikajipa. Jemo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1,299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. Hihi no wende mwana waku ogere ugi mathomo-ini ma mathabu? Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000
liters. Gitagana ithue o muthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rucini. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Oh yes, gatho cia mwanya gunyitio ni oro ringi ni twagicokereria nikireka ria keri na ria muthia ni gutiriha turagitiriha uratwamukira wi mwena uriku turagutwarithia na njira kiana atia tutanacokereria thini wa ndereti reke ngunengererie kanya tugietha muhotani ukorwo na ukimatha mbeca ni 50 thimu-ini yaku M-Pesa paybill number 7716393 account ni mwarege kigo pata utumaiga na rimwe nego kuna 50 paybill number 7716393 account ni mwarege kigo pata nego kuna 50 ni muhotani turagietha na ihenya tugithie na mbere na gugicira na gwiraga kwaraniria ni kwendana no ti gugitua cira na oho ndirakumenya twathi na mbere na guteretanga iguru rigie uteti uri uthite na mbere na gukehiuhia ciande no ni mwaka uria wiragwo wahiti utakihoyanagwo rigi twina mwecimiwa Beth Nyawira uyu nake ni MCA kuria county ya Nyeri twina mwecimiwa Agoing'ang'a nake ni munini wa mwikirigite thiini wa kiama gia TSP na kiria mutongoria wake ari Mwangi wa Kionjori tugithi na mbere na gukiurania maundu ri mahana atia maundu maikarite atia tukimurika maundu ma mothe megi uteti na tutanaikiria tukwaragia horo wigi ateti aria mekuo gukorwo magikwirira urikiria magakunengera no tikiria magugwikira kwa hinda riri wambe mahekanya maria musara tabarari reke maria tondu no mieri 10 no ni magagwikira kaundu maigira 2022 tukinyete hau Jinland Housing Development Company Limited na mena project jero mwena wa kuria Juja Fan ni brothers 50 by 100 marakwedia thogora wa 650 kwina mweke wa kuri hana njira ya kahora kahora ugo ndukarigo mbeca ici ciothe nguruta kundu kamake ni manyitanite na Vegia Equity no kaheo mweke mwega wa uri ukorwo kiriha mbeca ici kuria maragwitikiria kuriha nginya 15,000 o mweri ugo ni kuga ni uraheo nginya kanya kauthi na mbere na gukuria mugunda waku kana plot yaku o githiaga na mbere na gukiriha gugo kwina mai na kwina thitima kwina mathukuru navara ni thondekera no irathie na mbere na guthondekwo ni tondu akwaraniria nao mahurire thimu kwitukira 0742 819000 0742 819000 kana uthie kuria githuraikia 44 hari iguru wa Lexo petrol station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 48 Jinland Housing Development Company Limited where plot are affordable twaranirie na muhotani witu wa 50 thuthocio tukorwo tugicokereria nderetini ugwika atia M-Pesa paybill number 7716393 wandike pata tumeigana rimwe twethe muhotani etwo Joram muriu namba yake karigia na 338 Joram muriu hello kwerwo atia munene gutwi na uru brother wi mwena uriku ni mwena uyu wa Ngoigwa ni atia wikaga Ngoigwa tokwa ndangego tumagoti twa thuri aya thuti kana magoti ici cia kuringanisha ciaringanisha thi wendagia atia ataka mugo kanginjiganira kuraringana bei na size uguo tondu ire njagira kuma 5 uguo igoti rimwe riega 5 ni guthie na iguru unguthite muno ngenyenderia atia no tuthie na 8 we hau ni hega ni ngugwetha ndi reke nyambe ngune 150 nigetha utige kururia riu no wethe nduka wige handu 150 gwa pata ni kugeretie kindu ni na daikia kore gwe 771693 ni we niwe wahota na 150 guhuruka wiki ngimani ukora ma customer morire wite customer asa customer mari okuo okay thank you gatho cia mwanya thank you muno Kameme karibu sana
Eni, sante. Oho, thegio cio ni mureu kuria Ngoigwa niwe wahotanira 150 non-sizi riwe na 300 hari andu eri o mundu 150. Tugithina mbere na ndereti mweshimiwa ni twari horo wigia ciraniro iria andu marerirwo. Na riu ri twahutia hamwe tukuhutia hothe. Nitoro twina party leader na twina deputy party leader. Yes. Na munini wa president ni uroneka kambe yake niwe thamitwo muno na aria marathama ingi maraigira thiini wa kiama giake makoigaru ni maraumire thiini wa Jubilee. Na othe matongoretio no deputy president mareranira kindu tukamune na othe mena opportunity ya gukunengereria kwa hinda riri. Nikio gwiriria atiriri ndukahenio ni muteti ona omwe ati ni Wanjiku arathi kumathira na kuria ati kana athi kurora interest cia Wanjiku. Mundu wegitini tha ici akiuga ati ni ngagwikira ri ni ku insult intelligence ya Wanjiku. Ego gukuata mundu hakiri cia kuitara uta wira. Tondu ni thirikari riku iyo ngi igoka igakorwo ina maundu ma magic iyo tero gikihuinya ta karimoti uguo thibitari kambata immediately. Gutiri hindi gwakinya hau. Na tondu wi muhe resources ukaheo hinya ni Wanjiku ukaheo mbeca ni thirikari no kauga ni ngagwikira ni kuonania we nduri mutongoria. Governors, MPs, women reps, senators, MCAs, mundu ni afatie Wanjiku oega kadisa karia tuthia kuria keni gwitu turoraga iria. Okiroko ndiri watu warako wakutwa kilo emwe ugekirirwo hau watu warakiro emwe na magatiki watu warakiro 5 magatiki haria mwisho. Wanjiku afatie aikare na scorecard ya atongoria aria othe maikarire ite. Ati ogi wakorwo we ndunakinyaniria ikiro iria Wanjiku I expecta kuma kuriwe kana guthikia makiriku kana ukaga we independent kana guthikiria kirero nikio kiruhuo kiria kiraku andu asubuhi na mapema nyumbani bila jasho. Ugo niguo tuga kuria Nyeri. Nyumbani bila jasho. Ati tutikana gato ikuigata tugakuigata na tuhakikishia ati we wacoka mucii ukarime tondu ni wale moni utungata. Tutigie kuhe wafici tukuhe besha tukuhe exposure tukuhe platform akonta central banks nishuka ikafund counties aiko ginya gutika undu kamo uri wathi ugekari okone ithi nominated ndiro hituke kamujadira ginya kamweri ni hona niye wina gathi no tariki kiratuma maremwo ni wira ni tondu kuri makiremetwo ni wira nikio maratwirira magatwira 2022 ni tugeka urona tariki kiracungiriria ginya thameria igukorwo igithie na mbere iria tukorwo tuki Wanjiku ni akoragwo na kaundu ni kugia ki euphoria hindi ya siasa. Wakorwo ati tondu ta last time andu ni mokire na kiondu gia thuti huko andu matiarora qualities na kiria mundu angihota gwika na kiria tangihota gwika ati no tondu no kana kiama gike na nikio no magire uthaka game yo ginya thaici ati we no kana kiama gike na tondu nikio Wanjiku arenda ri kabathi ku ngarwe no njikare ku tondu athuraga kiama ti mundu na kiria angihota gwika na niko igwate tia ni mamenyerire na nikio turamarithikania ateti othe generation ile tuli kuo mutingihota gutuya hakiri ni turamuonera haraihu turamuonera itini na tondu thaici ni ithuĩ turi aingi na hinya twi naguo tukamutwara mucii kuringana na kandi yaku yahituka ucoke ofici yagwa winuke no gutwirira iriko no uri ofici tiga utwirire urenda gu continue wira tondu ni gukinyaga handu mbeca cikaga kuigana no tugeri thaici ugo no tugeta Nyeri ni tuonete kwina thibitari yakitwo na Rumoro kwina thibitari yakitwo Uthaya ya Kenyatta kwina ma thibitari ingi yanjitio hari uguo Mount Kenya Hospital kuri na fara cianjitio ginya Mau Road ni national government tiga utwirire urenda ucoke niguo ukontinue tondu muni iguaga ati legacy yako ingihota kutiga ni ndarikia ri no njigwe njiganire ati kindu iki ndanjia ri igikarikia ri onire no ngene tondu mundu ngi no agioke atuwe priority kindu kingi atiganirie unless you are talking about kurikia legacy yaku how not tugithania no gutu ati ni ugatukia na ginya thaici nduikite ri hau aca haya tukiongerera hau ni tondu ni muiguana mahira tondu tariu ndera mundu ta governor kana MCAs atige kunjira uria kanjikira anjikira nake kunjuria atiriri niende na deputy president ona akeri ari ogiteini kina hinya muno makiria niwe wakere kuma he president ni wa bururi uyu no na akeri aratwira ni agatwikira youth matire mawira agatwira gutire mawira no koiga ni akahe youth milioni nya mawira aigira thirikari but still in the government utongoria
muno ni ukwenda nginya mundu agaikara na ugi nigetha ugaikara mundu uria wi iguru riaku ugaikarania nake wega nigetha ugitetera andu aku no kinegotiatira andu aku ri mundu ucio agakuigua uhusiano wa our president na namba igiri ni ukoretwo ukioneka nduiguanite matiri na wiguanio muingi na gwiciria hau kiu nikio gitumite namba igiri ndagakorwo akihota guteterithia maundu maria arauga we aingira ni ageka reke twambiririe hau na turore muno tuge tiriri mundu wothe ungigakorwo wina munene waku no nginya ukamwenyihiria na munene ucio ukamuhe gitio nigetha nawe ri wagiuka kurehe tu maundu twa andu aku ri agagiguthikiriria hau no nginya tukorwo tuikare ona governor ona MP ona MCA angienda kurutira andu ake wega ri ndungikara ukihuraga governor waku ona angikorwo ni urona ndareka wega ni ukumukosoa no ndwagirirwo kumuhura hatharani tondu onake hena gitio kiria agirirwo gukorwo akiheo nigetha andu aku awondire ugoka kametiria kanyamu mageka atia makahota guteithika leadership muno ikoragwo all the time ukinegotiate andu aku kiria makuona ndirarigwo tiriri andu ayo othe incumbent ndimete kwanjiriria governor ri kuharuruka nginya MCA ri andu aya tutiramoe tene majority of them no gwakinya muthenya wa siasa ri ni turaigwa makiaria I wish ni twamamenyete miaka ina mithiru kana miaka 3 mithiru tumaigue tukamenya andu aya ona kuria gwathie assembly ni maragia ona gwathie national county assembly ni maragia gwathie national government ni maragia you know ni andu maroneka ni maturite magitetera andu ao no riu ri kanwa kao tu karaiguikaga giuka kumwira uria makamwikira na yet megitiini ni koroni hena mundu ungienda guteithia mu Wanjiku ni oke auge tiriri ngumuhoya kura na maundu meri ndamuthondekera bara ndamuthondekera ona ndamwikira ona atumia ndigwa ndarora athuri arwaru ndarora mathiko ma andu aria kurakoretwo kwina covid tondu andu ni makua muno ciana iria maratigire okorwo ni andu anini ciana icio ni ndiramikire sure cukuru ni mathie ni mona gia kuria mutongoria ucio ri ona angikorwo kiama-ini kiriku ona angithie independent no mukumucokia tutige gutua tiriri turatua turakama na nyekia deputy president you know na thara wene mugathie haha mugakama na handshake no wewe mwenyewe we leader ri gutiri undu wikite andu makona na maitho na wikarire miakeo miakena ni ati ungi ucio mweru gutwikira toguo mundu ucio agirirwo kuguthwo x eherio abeherio na njoke rio ni tutigie ina guhoya andu aria othe maratwirorera kiroko giki ni tutige gusakilate atongoria kumarisaiko na mundu ni from time immemorial gutiri undu mwega ari amwikira no tondu ni akoretwe siasa-ini ri inyu ni ritwa muwi ni muiguaga no mungiurio tiriri mundu ucio ri tagwetai kaundu kamwe arieka kega gutiri na yet andu aya okorwo ni atumia aria matura maheagwo ite cia nomination no ari amwe na hindi mundu riria egite-ini kiu gutiri undu ekire nda empire kairetu kangi agikanyita agikera handu ha kweterera gitikia nomination ukaguonia haria tungihota gukurutira mbia cia kurugama MCA ugerie ni ugucinda atumia matuike mentors ma atumia aria angi youth tuike mentors cia youth aria angi no uhoro wa gundu gutuika very selfish mundu aratura giti-ini na gutiri undu arekira Wanjiku na gutikiri mundu ona ukanyita uge tiriri na wira ri ndamukorire ground mwiri twendete guteithia andu ngimuoya ngimuhe funds akirugama giti kia MCA kana ngimuteithiriria uria ingihota akirugama giti kia MCA kana ngimutwara kiama-ini ngimunengera atongoria itu ngimwira tiriri support mwiri tu ena vision tukorwo atumia tukiingira tari Mwangora ndi vice chair wa TSP ndona a young lady or a young man takorwo ngimunyitirira muno okorwo ni nomination iri okorwo ni mani acindite ri ngagiria aiwo ni athuri matuire kuo ni atumia matuire kuo
ngagiria aiywo kiama tondu normally andũ aya young matuĩkaga disappointed during nominations. Nominations nikuo matindaga mahũragwo nginya banatupa moyo ya kusimama. Tunyitirire andũ aya okorwo tu seriously we are leaders, tunyitirire andũ aya nini marokira nigetha maingire thirikari marutire andũ tondu mariona mayo marutire andũ wira. Yes. Aya harĩ kaũndũ ngwenda kuongerera na nyanji na kugo baria ngeka makorirwo matari meka na muno governors tondu ni andu very crucial hari maendeleo ma bururi uyu. Ungirora andu aya mararugaruga aingi maturite na mbara miaka iyo ena counties ciao bunge county assembly governor matiguanaga agũrĩtwo ngamaita maigana agathikina guku tonyaraga value ya ku harmonize andu na tukauga atiriri butiri hindi we ungikorwo tini wale mwone bunge ya andu 40 witu tuli kwa andu 44 na ni wonete Nyeri ikoretwo ri mfano mwema hindi yo gitigwo kwari haro nyingi muno no ni twanyitanire na tukiuga angikorwo kwaga haro ni kugutuma Nyeri kureri guku bunge no itu ndikarwo na gutire hindi tukauga ni project ino ireko twajie kwa jiegi ino itarikite koguo mbeca cioka twambe twike atia tureki haha ni twahitukirie mujadala wa thibitari ya PGH tonio thibitari ri na ni itungataga andu ingi muno na ugakora nginya rimwe andu ni marauma counties iria citurigiceirie hau tuga mbeca cia PGH ciothe citikana hutio iria ciumaga national government na iria cisakuraitaga ku itikahutio cikarage ku cirute wira wa PGH na citikauto nginya ciringi imwe tene ni iroka kuma national government ukaigua milioni 5 ciatoro na guku iria ingi 5 ni ciatoro department ino ko kiria kirakinyira thibitari yo ni peanuts ko guti ndu ingiteithia twahitukire mujadala ucio thiini wa bunge ya Nyeri na thaici riu ni watho we did that bill koguo ni kuga atia hindi ria mukorwo muri andu focused na tondu mwina mundu haria focused iguru ri to governor witu reke twarie mari ni mundu endete thayo na tumwendete uguo akoragwo tondu ni mwalimu very humble na ni undu wa ukorwo ati background yake na ni atwana ri understandaga mundu wothe na ahota kurutithania wira na andu othe na Nyeri hau tukinyite tutingiuga ati tukinyite ni undu wa kindu kingi ni thayo koguo governors murore governor ya mararuaga muno na MCA na murore performance ciao na murore ya magagite thaici koguo nginya mundu takwata kurehe thayo thiini wa county ri na ndakwata kurehe nginya maendeleo ri hau hena gathina kanene muno yati utu promise maheni macio magini maheni tukimurika horo wigie tukwarite horo wigie kiama kia Jubilee tuganige ku ati angakirio ku igaturio ku no andu makiaria marari horo wigie oru wa kiama kia Jubilee na wacuthiriria ari ange turatha kuri taru andu muno marathamira either we UDA kana we Jubilee no kari batirire difference ni iriku ni tondu andu ano othe marari Jubilee na ni kuonania tukiinikiriria mwaka uyu ri andu ari othe me Jubilee na makoretwo Jubilee niyo magukorwo me UDA thina ni kiama kana ni andu thina ni andu na jugire fiyo kiama ti nyumba kiama ti structure twambe tunyite hau kiama ni andu na andu acio nio macokanagirira makauga atiriri ithu ni ithu tufomete kiama iki kia Jubilee na andu mamba gukuukwo uguo ri Wanjiku akuukwo atiriri mundu ndakwe gukwira horo wa kiama mwire we ni urari kiama tondu koni urarugamire ihitia riu na ari githi na mbere uheane solution no ria rikurekebishwo kiama kingiri o hau gukiri very strong no we ni kwehera urehera na ugatiga wathuki haria ungihota ni wo ikare kiri weak koguo you are part of sabotage the Jubilee party rather than kurehe solution. Yes. Kuongerera hau ri no njuge nima andu aria me kiama-ini no nginya their members their members na kwina governing council na kwina officials no ndikigio na Jubilee leadership yayo ri no ikionekete igikorwo na wrangles between themselves ukona nima ona leadership diri na kamutaratara uria kagirire gukorwo kiama-ini na nikio ndira igatiriri Jubilee ni nguo ona ni kamucumari turahuririra
uri andu aya magwika ri ni maikare thi mamenyete riri kana ni kwe rebrand makwe rebrand kana magucoka maugite riu ni twamiriukia officials acio ni twacenjia members me governing council acio ni twacenjia uguo noguo Jubilee egi survive tondu riri turore horogie difference ya riu atongoria aria me Jubilee tiru tutakura hari iguru na aria mari thini wa UDA niki kieru mauma matwara ya kanyambe jugio ni ramenya ona digwiciria constitutionally andu aya no makorwo magithie kiama-ini kia UDA na mundu agicaguritwo na aria ugitiini ndiwe hena kaundu kau hau ni ngienda gubabanuriwa muno itara understand tondu ndungikorwo ni wathama kiama na yet ni wikarire giti na wathurirwo na kiama kiu handu hau ni hakoragwo he very controversial na undu utanyitikaga wega muno tondu gwizia constitutionally mundu ndagirirwo gukorwo ni wikarire giti na kiama kiria wathurirwo na yet ni wauma kiama kiu but however mundu wothe ni araki understand turorete haria ithurano-ini andu aya no aria amwe no ndomwe gwenda gwiciria ni kiria matuikite sanitized ati wauma guku ugasanitizwo riu ugoka riu we fresh riu niguo handu hau niho itaranyita na angikorwo we incumbent no ikarire gitiri tambo tuonie maundu maku we ndugatwire ni kiama kiuru akorwo niwe ura muthukia wa kiama kiu you know tondu ndungikorwo we governor and again I'm saying tondu budget cia governor they are very high either way ndungiaga o kindu kinini gia kurutira andu wira ndungikorwo we governor na andu makorwo matira kuigua na wina resources either no ukorirwo one lazy governor kana ukorwo mundu utari na passion ya guteithia andu kana ukorwo una utu unaona maundu macio matatu ukorwo ndurenda kuruta wira ukorwo ndurenda nduri na ngoro ere ya guteithia andu ukorwo wikaraga oro uguo we governor kana ugikorwo nduri mundu mwega anyway no ndungikorwo wina mbia urege kurutira andu wira ucoke uge ati rucio ri ni nguthie kiama kiria ndathi kiama kiria niguo nguhota kumurutira wira so in a nutshell uria turenda kuga ni riri andu aya matige kwihumba ngothi maki rebrand mokire mauge haha ni ndiraremirwo kuruta wira no riu ri the few months digaritie reke nyone kana ni ngwi redeem urute wira ucoke utigane na siasa gutindo kiuga ati andu ni marathire macuja ndunaneo nafasi anga ndunekirirwa anga nikio wauma ku toguo ndunauma for the right reasons wauma ku ni tondu ndunona ta watuika included ukuregete gutuika included niki ni tondu ni wonekanaga you are not a performer yes you understanding me ukuregete gutuika included niki tondu ni marona ona ndui na influence tondu wira uria urutete ri nduroneka togo they will not include you tondu andu matirakwenda no ngikorwo ni uruteirie andu wega naturally Wajiku ni mundu mwega muno Wajiku ti ndendaga maundu maingi Wajiku arenda umurutire wira so in short mundu wothe wigitiini ruta wira ni ta Wangui wa Ng'ang'a kindu kiria ingimuhoya ndie na mbia tondu ndikire thirikari-ini no ndimwenderia agenda ciakwa na policy ciakwa na ni muthenya uria mugatuika kuhe giti kia Nairobi ri ni mukanjikaria ha munjurie tiriri niki watwikira na hindi yo ndi ta Wangui wa Ng'ang'a ni njui ningakorwo ndimurutire wira Wajiku agirirwo kurwa kirora ki taru tukemureka uhoro wigie maundu ma siasa maria makoretwo magithie na mbere tumureke uhoro wigie tukemureka uhoro wigie DP muthenya umwe ni akurirwo agiukirira Waiguru na njira nene muno makiria ni undu wa ngukumio ya NYS na akauga hatharani ni turamenya mbeca ni ciyetwo na ni ciurite hau maundu makati gukutigo makiambiri na kuiga ni turigwa mbeca ni ciakuagwo na makonia twire kuria mbeca ire tigainegene na ni tuiguite maundu maingi na munini wa president andu aria aingi makoretwo magicukirwo kaundu ngokoneka ngukumio makoretwo makiruga kambini yake na magakiuga riu ri ni turahurwo twanyita munini wa president baru heno gwati iguru rigie deputy president kuyohithania na andu aria othe makoretwo makigwatania na ngukumio na aria onake mwenyewe akoretwo akiuga ni tuwe ni ciurite rungu rwaku heno gwati munene muno tondu hari kigo kigi gucoka na ni gwete kigo kiu muno andu aria mari kuo thaici the population 70% ni andu athomu ni andu marahota guchambua na makona ha ni turahenio ha nditwerwo ma na ndungikorwo atiriri ati utwaranaga na andu aria macukagwo ati ni egoko kuraihu nawe ukorwo nduri umwe wao gutingituika ati ni ndakugiriria na ndauga we nduri mundu mwega no riria wakawaina rwimbo ruria ndireina ngagu sanitize
ngagari we ni wahonoka ni ndakubatithia na ni werira no kiria ndiraugite ni woete ri ndunacokia twambe tucokirie indo icio cioetwo niguo ningi tucokerie moke maturi atiriri ni twa sanitize aya riu ni ahonoku ni maerira ni twa maikia maine twatofokia mehia maone mathira no wanjiku kiria kigia kiambe giki atia gicokio na ni ora igwe ngigwicokenga kwatiri ona nginya kiama matirora ni undu wondu ungi ni tondu kiama giki ri ni kiraya ku defend mikora ni kiregete ku defend mikora na mundu wigitiine kuhura kiama ni kuga atiriri we ndukaga project na mbeca ciaku yate timushara waku kirihagwo ugathi wa kathibitari nayo project iria wikite ri citikimite thirikari ya Jubilee so basically kuga ati thirikari ya Jubilee ti njega ri ndirutite wira ri ni kuga we ndirutite wira tondu project iria cirutitwo na andu ni makaririkana president witu Uhuru wa Kenyatta ni arutite wira na kuri undu umwe go insist because rocio rwa ciana citu rwi moko-ini maitu ithu turutetini thaa ici na nitrakura twehere tumatige mawatho matu gutiga twathondeka nimo makamaria kana mamatware mbere na nikio ni ndugamaga nama na kihoto andu ni matige kwihitha ati uthi ugathambio mehia maku ku na ikorwo wana ya kindu kia muingi cokia uti mundu gukuria justice for our future. Yes. I just want to concur with her on one thing. Mundu wothe ni gwiciria na ni ngwihoya muno mwiroreri umuthire. Mundu wothe ukoretwo akirwo hena maundu ni tumenyaga maria mama na ni tumenyaga maria urona hau anga mundu ucio ni ahinyiririo tiguo kurathi. No mundu ukoretwo na propaganda kana ukoretwo handu-ini ukona ni agwetangitwo maita meri matatu manari. Personally I think twagirirwo gwiciria muno tugiuka guthura mundu ucio. Mundu wothe urona ati no tumasira EACC akaniguthire mundu ucio tamenya tiriri niki kiu kiuru ekete ati mwananchi no kumugirira aramugirira kana magoti maya ari no kumugirira maraugirira mundu ucio mumenye ti mundu gukorwo wi mwega na miaka ingi 5 muririkane uria maundu marathi uchumi ukoretwo wi very hard toguo wathura mundu uguikara nake miaka 5 reconsider that ni tutigei kusakiri recycling the same na Kenya ni tukoretwo na maundu macio na ni maundu nie njigua ngoro yakwa ihinyiririku muno tugacokio ro mundu na ni muramenya nama auma na guku NYS mwamutwara Kirinyaga atuika gavana ninge ume hau atuike ndiwe niki arenda no murona na hindi ona heo chance ya gutuika gavana ri ndanahota kuruta wira arauga ni wananchi afuata toguo ri mutina fuatwo ni undu ni amwendete mwafuatwo ni tondu kuu ni kuarona ni mukuhota kumucokia ringi no ti tondu wa wira uria murutire na ndirahura mutumia ucio tondu ndihuraga atumia no ni gwenda mundu ecirie muno tondu ona andu akirinyaga ri ni gwitu ni ndi cousins maikaraga ku ni ndi relatives maikaraga ku ndikwenda maikare makihinyagiririo marahurira thimu Nairobi makanjira woi mweshimiwa wangu ndugitwikirie kanyamu gwenda andu metuikite empowered na andu marehota toguo na Nairobi no turarora ri please ungikaigwa mundu ni ahetwo chance ya utongoria na handu hamuigwe maundu make mega muraikara mukiguaga uri iyite mbia uri atarutite wira andu a Nairobi ndamuhoya tarita riri tageriai andu anini mbeu njethu matari na maundu maingi na umo mahea chance mathie na mbere. Thank you. Ni wega tusigota guthina na mbere tondu wa mahinda gukunengera second 30 nigetha utwe kiyo kia muthia wariria andu akuria kwa nyunyiri. Eroria matroria kuma kuria gwitu rware nyambe ndimwire thengio muno ni tondu mukoretwo mugituhe ihinda ihuthu ya kuruta wira ni mukoretwo mukiuga baru thirikari ino ya mutahi wa kahiga na njuge wira ni murute reke itwarie mawira ni murute na ni tambe unjithi ona ira twari na mucemanio handu ni tukoretwo tukirutithania na wira moja kwa moja hapa kwa hapa ona nginya thaa ici ni njui itete riria mwina rinene muno ni mai manyire magite goro gukira njohi riu nginya twarigwo kana turiruga na njohi kana atumia riu no mitungi nginya matire thamba tondu urahingurira tapu wakawa waregeirwo mai tene riria ngi wahingurira ugetirira tondu bill urashuti ukareherwo ndina nginya andu mahete bill cia 50 ya mweri umwe which is not reasonable tondu ni muci wa andu anini koguo ndenda kumwira ati maundu macio mothe ni tanya wira
ndingikoma nyone toro ati mukiriagwo ni thina macio mothe tukurora tutherie Nyeri itu tumikurie o haria magakurenda tukamitwara hau no ho tugukinya ni tondu Nyeri niyo ikoragwo iri the island of peace na niyo kwekuite maundu mothe ma Mount Kenya region kiu ni takio kihingo koguo andu itu Nyeri na muno kuria gwitu muiga kuria nyumite ni ndamugeithia muno thank you muno makiria reke ndikie na kaundu kamwe andu a Nairobi ni ndamugeithia na mwiroreri wothe bururi-ini uyu ni ndamugeithia ringi na ndamuririkania mundu utari na kura oi please muthimoe nigetha muhote guthura Wangui Ng'ang'a wanyu women rep Nairobi muhote guthura president uria mukwenda governor MP senator MCA mutikariganirwo hau na mucoke muikare very safe ni ndimwendete muno na ni tuguthi na mbere gukorwo na nyina ni thengio muno ni gutwita ha kiroko giki thank you ni thengio nwega muno na inywe ndacokia ngatho ni tondu wa gwitwo mugetikira guka thengio nwega muno makiria ni tuko tugetirihira ndereti itu rucine rwa umuthi thengio ni njui mawani maku ni maingi muno makiria uri uthitira mbere kwaranĩria na ithuĩ na ndenda gukorwo ngieherera non-season moke na Reverend Kathy Kiuna na nigetha tukorwo tugikiria icio ingĩ rĩu cia roho cia rĩu to ya cio teti rĩu kirite ndamenya kana cio teti ni cia mwĩrĩ one tukorwo tugikimenya tugithiaga na mbere na nigetha non-season akorwo akĩwerera mwaro akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ noka agũkũne 300 na iria kũnengereria andũ erĩ o mũigana rĩa 50 no ria urabatara gwika no guthie thimu-ini yaku ara M-Pesa paybill number wikire 7716393 7716393 account ni marege kigo pata tumaigana rimwe ni agukune 50 7116393 account ni marege kigo pata bigirira igana kuna 150 na Farm Hold Ventures Limited ni makore hira Masinga Meadows phase 2 ni brought ile kilomita imwe kuma farafara ya rami cia 50 by 100 thogora ni 1,100 urihe 50 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 wariha cash uheo discount na nyumwe gikundi no mukoyo discount project ino ikuruko irigeirwo kwina maĩ na kwina thitima ni gukurite muno nguthi guciona no Jumatano na Jumamothi gutiri marĩhi ma transport na gĩa kũrĩa wĩ mũrũmbũiye ni undu horo makiria macerere kuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahorere thimo kwitukira 0704 554433 kana 0703 554433 0703 554433 Farm Hold Ventures Limited guiding you to own araniria nao rucini rwo muthe wigwatire ng'undu tuguikiria ro hanini tukujure mukwa athutha ucio non-season na Reverend Kathy Kiuna makorwo makĩoerera mwaro ngatho cia mwanya. Umuthi ari wa gatatu tariki 27 mweri wa mwania thenge